Thengiũ na ngatho nyingĩ, nĩ ndĩrakũnyita na njĩra njega ndĩ gũkũ mwena wa gĩcũa-inĩ, kaunti ĩno ya Mombatha, na kũrĩa tũgũgĩkorwo tũkĩaria na mbeũ njĩthĩ erĩ atatũ kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ, nĩgetha magĩtwĩre o uge wao nĩ ũrĩkũ harĩ maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ na ũigithia, nĩgetha magĩtwĩre o hihi kana gũkĩrĩ na njĩra cia gũkĩiguithia makĩrĩ nacio, kana hihi o maragĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre yao ya ũigithia atĩa. Kwa marĩtwa njĩtagwo Muthoni wa Mwangi, and concerning youth and investment, I'd like to say that as youth, sometimes it can be hard to invest because we don't have streams of income. And so when you look at all the options there are to invest, they need income. And as youth, sometimes it's hard to find jobs, and it will be easier if the government would make it easier for youth to invest so that they can even think about their future and build on their future in matters money. The rate of unemployment among the youth is really high. As an economic student, I've really noticed that unaweza pata wamesoma, they have gone even to university levels, they have done really courses that are advertised as marketable, but then when it comes to employment, there are no, yeah, actually, yes, education doesn't guarantee employment. Sometimes it doesn't even matter the course that you have done, you're not guaranteed employment. And even if it is employment, it's not something that is full time. Yeah. So, yeah, so it becomes hard to invest because you need employment, you need a source of income for you to be able to invest. Hamaretwa njĩtwaga Wainaina, na naikara Mombatha, na huku sasa maisha imekuwa ngumu. Yeah, gũthire na besha, gũthire na wera, hakuna kazi, na they say invest, ukiongea investment, we are talking about extra income. Unaona? For those who are employed, if you're lucky to be employed, hiyo pesa unapewa doesn't cover even the basic needs, leave alone mwenye hana kazi. So people don't have a salary to begin with, and those with a salary don't make enough to have that extra income for them to invest. Labda ukisema hakuna pesa za kuwekeza, tumekuwa tukiona vijana wengi wakifanya sherehe mjini, labda hizo pesa zinapatikana vipi? Okay, sherehe ni lazima, but the thing is that doesn't represent the masses. Unaona, au ni wawili watatu, and then again kuna ile fake lifestyle. Mi niende tu pahali nipige picha, but like sasa I didn't do anything of substance there. Ni 200 nimeingia pahali, nimepiga piga picha kutesa nayo mneti. Again, we are living in a generation of visibility. Kila mtu anataka kuonekana. Everybody wants to be visible, everybody wants to be famous, and that has pushed people into forcing lifestyles ama living fake lifestyles. Mtu hana hiyo pesa, but anajieka in a setting where it might appear so. So these people don't have necessarily have money, but they have access to these places. All they need is a picture too. Kwa majina naitwa Emmanuel Skuku na ni kazi kwa vijana, na kwa hivi saa hii tunavyoendelea kuangalia nchi vile inavyoendelea kwenda, hatuoni kama maisha ni mazuri sana. Tunajaribu tuone mbinu ya kuwekeza ino nchi, lakini yani shida, lakini tuombe Mungu tu atushughulikie, at least nchi iche iwe isimame, kila mtu awe na pesa mfukoni na itakuwa sawa. Thengio, na ngũgĩciria nĩ wakĩiguĩra marakiuga thikũ ici nĩ hinya mũno kũigithia, tondũ ona mawĩra gũtirĩ, ona mbeca gũtirĩ, na magakiuga atĩ maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, mũtũrĩre nĩ ũragĩthiĩ, nĩ ũragĩkorwo ũritũhĩte mũno, na magagĩthiĩ na mbere na kuga atĩ thengia wa gũgĩkorwo nĩ tũkĩmonaga thĩinĩ wa ikeno na mĩago haha na harĩa, magakiuga atĩ arĩa makĩonekaga makĩoneka ta marakĩhũthĩra mbeca mũno ikeno-inĩ matirakĩrũgamĩrĩra atĩ mũingĩ kana mbeũ njĩthĩ othe, magakiuga acio nĩ anini na nĩ gũkĩrĩ ona arĩa magĩikaraga maica matakĩrĩ mao, no magakiuga atĩ korwo mawĩra makĩoneka kwa ũingĩ, no magĩkorwo na njĩra nyingĩ mũno cia kũigithia. Thengio, ndirĩ na mangĩ, ngũcokia mwaro na kũrĩ o studio handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ, kaunti ya Mombatha. Niĩ njĩtagwo Francis Madi.